Theophilus TV, Murata wa Ngai. We niwe wahuthirire Joshua no gituma agirie ritwa rĩaku rĩconorwo. Ũguo wĩ Ngai. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio nĩ ndũrĩrĩ. Tondu niwe wamũĩ. Maguta marĩa ũtũitĩrĩirie ndũkareke tũmaconorithie kũrĩ ndũrĩrĩ. Twoiga wĩ Ngai. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ. Ririkana mumethuri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene. Ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina. Na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Tũnua-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ. Mati ni ũhonokanagia na ni ũhonanagia. Tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Tukiuga we niwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩka. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku. Ũyũ wĩra nĩ waku. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte no getha tũkũmathie. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩarĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngĩtĩkia nĩ ũgũtũrathima hamwe nao. Ngĩtĩkia nĩ ũmohorete o nao. Ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie Ngai. Nĩ ũmahoneirie ciana ciao. Ũkamahoneria athuri ao, atumia ao, ona andũ ao na ũkameka maũndũ manene. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa megũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru. Twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega. Twoiga wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ. We ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twathathaia rĩtwa rĩaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga we nĩwe Ngai witũ. Twoiga we nĩwe ũhotani witũ. Twoiga we nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ ũtũrutĩte ũkombo-inĩ. Na ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo. Jehova ũkĩmanina. Tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani riganĩrwo. Tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici. Twakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Ngai thĩ ũtũririkane no twĩke wega. Tiga marakara Ngai witũ. Tiga marakara mũrĩithi mwega. Ndũkae gũtũnina Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndũkae gũtũharagania Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Jehova Jire.
wĩtagwo njire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ndũkairio ngoro nĩ niĩ, ndũkairio ngoro nĩ niĩ, ndũkairio ngoro nĩ athuri aya, ndũkairio ngoro nĩ atumia aya, nĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndũkae kũirio ngoro nĩyo mũrĩithi mwega. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana igongona rĩa mũtharaba-inĩ rĩrĩa rĩrahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona gũkũ athamaki othe mararĩinamĩrĩra na maroiga ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ wĩtĩkio mũnene wa ũthingu na ũtheru, nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona gĩtheru, twakwĩnyihĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru, nĩ twenyihĩrie ũthamaki waku, nĩ twenyihĩrie hinya waku, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, igathathaia rĩtwa rĩaku, marutaga thũmbĩ ciao magaciga magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera nĩwe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ, ti-itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ, ti-itherũ we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Twoiga gũthera gũthera nĩwe, twambararia rĩtwa rĩaku, gũthera gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩwe twambararia na twatũgĩria. Eheria ũũru thĩiniĩ witũ, eheria ũhinga thĩiniĩ witũ, eheria rũmena na rũthũũro thĩiniĩ witũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tweiga harĩwe twakũhoya, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku gariũrana nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno mwene riri, ndakwambararia mũno mwene thayũ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua, tũririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũririkane nĩ tondũ wa ũtheru waku, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya na ndakwambararia, na ndoiga we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maririkane, maririkane Ngai, maririkane no matoranĩrie, maririkane we mũrĩithi ũrĩ rithi, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Igua gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
tahotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo tahotago Niwenje Hovajile Niwenje Hovajile Niwenje Hovajile Gayo Tahotago Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Netwa Gutogelia Netwa Gutogelia Netwa Gutogelia Gayo Tahotago Netwa Gutogelia Netwa Gutogelia Netwa Gutogelia Gayo Tahotago Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Ambararia moko maku na iguru Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega mũrĩithi ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩwe Mwathani reke ndũkae kũirio ngoro nĩmo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme moko maya matikũhunithia moko maya matikũhurunja moko maya matikũharagania moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citu cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo malaita garu webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai adole dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo. Kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigitheria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga guthera niwe ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wi othamakaga thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Lung'uri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu.
igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kwaria o kiugo gĩkuhĩ nigetha maũndũ mothe makorwo me mega. Bwana asifiwe sana. Huburia nanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 39. Wakinya ho uge amen. Namba cia gũtara nĩ 644. Ndũgatindie ũgĩetha mũno. 640. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 26 nĩho ndĩrenda tũthome. Ũguo wakinya 39 ũguũrie mwena ũyũ ũngĩ. Twakinya hau, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũũgĩ waku-rĩ nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rũthang'ate igũrũ, na rũgatambũrũkia mathagu rũkerekera ona gũthini. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, uga thutha wakwa, ũũgĩ waku Ngai nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rũthang'ate igũrũ na rũgatambũrũkia mathagu rũkerekera ona gũthini. Ũũgĩ waku Ngai, ũmenyo waku Ngai ndũngĩringithanio na wa andũ a mũhuro wa riũa. Ũũgĩ waku Mwathani nĩguo gũtũma wĩra ũyũ ũgacĩre, nĩguo gũtũma kĩgongona gĩaku kĩrũgame, no ti ũũgĩ wa mũndũ. Ũũgĩ waku nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rwĩyambe, nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rwambate rũkagerera rĩera-inĩ, rũgathang'atĩra rĩera-inĩ, tondũ ũũgĩ waku nĩ mũnene. Thĩ ĩno ya nombo indo nyingĩ, ona nĩ yũmbĩtwo robot, imũndũ ihana imũndũ, no ũũgĩ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra. Ũũgĩ ũyũ ũtũmaga rwĩgĩ rwambate nĩguo twenyihĩria, nĩguo twenyihĩria, nĩguo ndenyihĩria. Ũũgĩ ũyũ nĩguo ndenyihĩria, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndambararia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndatũgĩria, ũmenyo ũyũ nĩguo ndatũgĩria, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndanenehia. Uga na hinya, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndanenehia. Ũũgĩ ũyũ ũtũmaga wĩra waku ũrũgame, nĩguo ndenyihĩria. Ũũgĩ ũyũ ũtambũrũkaga kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, andũ makĩendaga na matekwenda. Ũũgĩ ũyũ nĩguo ndambararia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndambararia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndanenehia,
ũgĩ ũyũ nĩguo ndagoca, ũyũ ũtũmaga rwĩgĩ rwambate, ũyũ ũtũmaga rwĩgĩ rũthagate, nĩguo ndambararia mũno. Ũgĩ ũyũ nĩguo ngwenda Mwathani, ndigane na ũgĩ wa andũ, ndigane na ũmenyo wa andũ, nyambararie ũgĩ waku, nĩ tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũgĩ waku ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũyũ nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rũthang'ate, rũrorete na igũrũ, rũrorete gũthini, rũrorete gathigathini. Nĩ ũgĩ waku ũroragia rwĩgĩ o kũrĩa ũkwenda. Na angĩkorwo ĩno nĩ nyoni, na ti nguĩre mũtharaba-inĩ, na niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũgĩ waku nĩ ũkũndwara ituri ciothe cia thĩ. Nĩ ngũthiũrũrũka gũthini na gathigathini, ngĩanagĩrĩra ngiugaga Jesu nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgĩ waku. Ũgĩ ũyũ ũtwaraga rwĩgĩ, na rwĩgĩ ti rũitĩre thakame, niĩ nĩ niĩ mũitĩre thakame, nĩguo ngũhũthĩra ndĩithie Ngai wa igũrũ, nĩguo ngũhũthĩra ngocithie Ngai wakwa, nĩguo ngũhũthĩra njonorithie thũ cia wĩra waku, nĩguo ngũhũthĩra njonorithie diviners, njonorithie hoi mĩhianano, njonorithie gona aragũri, tondũ nĩ ũgĩ waku nĩguo ngũhũthĩra. Ũyũ ũhũthagĩrwo nĩ rwĩgĩ, na rũtũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Niĩ nguĩrĩirwo, niĩ menyete atĩ Jesu nĩ Mwathani. Ũgĩ ũyũ nĩguo nderirĩria. Ũgĩ ũyũ ũrogũtongoria maũndũ-inĩ maku, ũgĩ ũyũ ũrogũtongoria wĩra-inĩ waku, ũgĩ ũyũ ũrogũtongoria biacara-inĩ ciaku, ũgĩ ũyũ ũrogũtongoria mũciĩ-inĩ waku, ũgĩ ũyũ ũrogũtongoria maũndũ-inĩ maku mothe, ũgĩthiĩ gũthini na ũgĩthiĩ gathigathini, ũrotongorio nĩ ũgĩ wa Ngai. Ũgĩ ũyũ ũtongoragia rwĩgĩ, nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩaku, nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩaku. Meciria maku marogĩa na ũgĩ, ngoro yaku ĩrotuĩka njariĩ, ĩkuue maũndũ mothe nĩ tondũ wa ũgĩ wa Ngai. Gĩa na hinya na ũgĩ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai ndeithia, Ngai ndeithia, hũthĩre ũgĩ ũyũ waku. Ũyũ ũrahũthĩrwo nĩ nyoni, nĩguo ngũhũthĩra niĩ. Ũyũ ũrahũthĩrwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, cigathiĩ mwena wa rũgũrũ, cigathiĩ mwena wa kĩanda, igathiũrũrũka thĩ ĩno yothe. Na ũgĩ waku Ngai, ndigũkĩrwo nĩ nyoni. Ugai na hinya, nĩ ndarega gũkĩrwo nĩ nyoni. Na andũ arĩa me meciria ta ma nyoni, nĩ ndarega mangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara-inĩ yaku ũrogĩa na ũgĩ wa Ngai, na ndũgakĩrwo nĩ ago na aragũri arĩa me meciria ta ma nyoni, ndũgakĩrwo nĩ Akalidei, ndũgakĩrwo nĩ Ahumenayo. Mbĩkĩra-inĩ yaku ya maũndũ, ũgĩ wa Ngai ũrogũtongoria, hinya wa Ngai ũrogũtongoria, thayũ wa Ngai ũrogũtongoria. Ruo-inĩ ruothe ũgerete thĩinĩ wa ruo, ũgĩ wa Ngai ũrogũtongoria. Ũgĩ ũrokũninĩra ruo, tondũ nĩ ũĩ gwĩtia hinya wotorania mwĩrĩ-inĩ waku. Thengio Ngai nĩ kũririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, thengio Ngai nĩ kũririkana athuri aya na atumia aya, ũromũtũria na ũgĩ waku. Ũgĩ wa gũkũgoca nĩ waku, ũgĩ wa gũgũtungata nĩ waku. We nĩwe ũheanaga ũgĩ, na tondũ nĩwe ũheaga nyoni ũgĩ, ithuĩ tũrĩ andũ akuĩre mũtharaba-inĩ, tũrĩ andũ maririkanĩtwo nĩ thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Reke ũgĩ ũcio ũtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana kamũnogire tero ũcio mũriganĩtie gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu
na makamanyotera nigukorwo ni makahunio. Ngai witũ amũrathime. Ũgĩ waku rĩ, we Jehova, nĩguo tũmaga rwĩgĩ rũthang'ate igũrũ na rũgatambũrũkia mathagu rũkerekera ona gũthini. Ũgĩ ũyũ wa Ngai ũrogũtongoria. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, ndariri nĩ gwatha gwaku gũtũmaga yambate o kwambata, ningĩ gĩtara kĩayo ĩkara o igũrũ mũno. Gĩtara kĩa nderi ĩno gĩtikinyĩrĩkaga, gĩtara kĩa nyoni ĩno gĩtikinyĩrĩka, tondũ ũgĩ ũrĩa ĩhetwo nĩ Ngai nĩ wa kwĩhitha. Mwathani arogocwo. Ĩkaiga gĩtara kĩayo handũ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Handũ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ĩkara gĩtara kĩayo handũ igũrũ kĩ. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgakĩrwo nĩ nyoni. Ndũgakĩrwo. Mwĩre na hinya ndũgakĩrwo. Mwĩre na hinya ndũgakĩrwo. Haleluya. Ngoro yaku nĩyo gĩtara. Ngoro ĩno mĩhithe handũ o igũrũ mũno, handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa monohaga na arĩa mathũkangagia wĩra wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo gĩtara. Mĩhithe handũ o igũrũ mũno, handũ ĩtangĩka atĩa? Nĩ mũkuga na hinya. Handũ ĩtangĩka atĩa? Handũ ĩtangĩka atĩa? Handũ ĩtangĩkinyĩrĩ. Nderi ĩno nĩ Ngai ũmĩethaga, agatũma yambate biũ, na agatũma ĩthiĩ handũ haraihu mũno, handũ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũtĩ, handũ gĩtara kĩayo gĩtangĩkinyĩrĩka. Na nĩ nyo. Ũguo nyoni nĩ yũĩ kwĩhitha, no andũ a Ngai matirĩ maramenya kwĩhitha. Jeremia akĩaria ũhoro wa nyoni mũthemba ĩna: thũngũrũrũ, cũcũ wa njoka, mũrwaru na ndirahũgi. Akiuga nyoni ici nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndigũkĩrwo nĩ nyoni. Haleluya. Mwĩre na hinya ndigũkĩrwo nĩ nyoni. Ona ngũkũ ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ ndĩkae gũgũkĩra. Ngũkũ ngĩmĩhingũrĩra rũcinĩ, na ndanakwĩra ũguo hĩndĩ ĩngĩ, ngũkũ ĩyo yumagaraga ĩgathiĩ ĩkĩhuragia ĩgathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngũkũ ĩyo yathiĩ ĩkĩhuragia, ciakinya thaa 9, ngũkũ nĩ ririkanaga gũcoka na kĩ? Nĩ ririkanaga gũcoka na kĩ? Nĩ ririkanaga gũcoka na mũciĩ. Ĩkambĩrĩria gũcoka kahora kahora, ĩkĩhuragia, ĩkĩrĩaga tũgunyũ o kahora kahora. Andũ a Ngai tigai ihenya na maũndũ. Mwathani arogocwo. Tigai ihenya na ũtonga wa thĩ. Haleluya. Indo ici tũcaragia nĩ ciakũ? Ngũkũ ĩgacoka ĩkĩhuragia kahora kahora ĩgakinya harĩa yumi. Nake mwene yo agĩoka akamĩarĩra mũharatĩ wega, akamĩkĩrĩra irio wega, ona tũmaĩ twa kũnyua ĩtanaingĩra. Ngũkũ ĩrĩagĩra sapanja ĩtanaingĩ. No nĩ ngũkũ cia kienyeji. Ici cia macindano cia GMO irahĩtũkirio nĩ thirikari ya Kenya. Mwathani arogocwo. Ngũkũ ĩno ya gĩcenji ĩgoka ĩkahuria, hĩndĩ ĩyo kĩrora thaa ĩkoragwo arĩ rĩngĩ thaa 10:30, ĩgakorwo arĩ rĩngĩ thaa 11. Thinacara ĩgĩkinya ũkona nĩ ciaregera mũrango, nawe ũgoka ona ndũcingĩragia, ũkahingũra mũrango wega. Haleluya. Ũgacoka ũgethira maũndũ-inĩ maku. Mwathani arogocwo. We kĩrĩa wĩkaga no gũka kũrũthĩria kana ngũkũ nĩ ciĩkire atĩa, no karora kana kwĩ matumbĩ, na ndũgũcihĩta irio cia gũtũma irekie. Andũ a Ngai meyendete mũno. Mwathani arogocwo. Ngũkũ ĩyo ĩkamenya ithaa nĩ rĩakinya rĩa kũingĩra kĩaga. No andũ a Ngai matirakũrana mathaa na mahinda. Andũ a Ngai matirakũrana mathaa na kĩ? Ngai nĩ atũteithie tũtikae gũkĩrwo nĩ nyoni ici. Ngoro yaku mĩhithe handũ ĩtangĩkinyĩrĩka. Menyerera ngoro ĩyo yaku.
menyerera ngoro ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩyo gĩtara kĩa nyoni ĩno ĩgwĩtwo nderi, gĩkĩ kĩhithagwo handũ haraihu mũno, handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ngai nĩ agũteithie na akũhotithie kũhitha ngoro yaku handũ ĩtangĩkinyĩrĩ, handũ ĩtangĩkate. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro cianyu Ngai arocihitha. Ngoro cianyu Ngai arocitigithũkania na maũndũ megũtũma ciigue ruo kana thĩna. Ngai arogũtigithũkania na ruo rwa ngoro. Ngai arogũtigithũkania na ruo na mathĩna mothe marĩa matũmaga ngoro iname kana marĩa matũmaga ngoro yure. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũririkane na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 28. Yo ĩtũũraga ihiga-inĩ o igũrũ, nĩho gĩikaro kĩayo, o kũu rũhĩa-inĩ rwaro handũ he mwĩgitĩro. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 29, kũu nĩkuo ĩcũagĩra ĩyonere ndĩa, maitho mayo makamĩonera kũraya mũno. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Tamũrore wega. Mwĩre we ndĩrakuonera haraihu, nĩ ndĩragũtaũkwo. Mwĩre we ũronerwo kũraihu, ũka ũguo ũkĩ, ndĩrakuonera kĩ? Haleluya. Gũkira ti gũkĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrakuonera kĩ? Ũka ũguo ũkĩte. Mwathani arogocwo. Maitho maku Ngai arotũma mone kũraihu. Maitho maku Ngai arotũma mataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhingũra maitho maku. Ngai arokũhingũra maitho ma kĩroho. Ngai arokũhingũra maitho ma kĩmwĩrĩ wone kũraihu. Uga niĩ nĩ nguona kũraihu. Nĩ ngũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ tũratwarana. Atĩ maitho mayo makamĩonera kũraya mũno. Ĩcũacũaga ĩgathiĩ kwĩyonera ndĩa ĩ handũ hara. Handũ harĩa hangiuma kĩndũ ũrabatara kũhonera kĩ? Haleluya. Handũ harĩa hena umithio ũrabatara kũhonera. Ũrabatara kũhonera. Mwathani arogocwo. Na ndwĩthira nĩ ũgũtũũra muoyo. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Twerirĩria gũtungatwo nĩwe Ngai. Twerirĩria ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Twerirĩria maitho maitũ mahingũke. Twĩonere ũteithio wa kiugo gĩaku kuma haraihu. Nyoni ici nĩ ciaku. No ihũthagĩra ũũgĩ waku Ngai. Ihũthagĩra ũmenyo waku. No andũ a Jehova matirarũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Matirahũthĩra ũũgĩ wa Ngai. Matirahũthĩra ũmenyo wa Ngai. Ona tũretua nĩ tũĩ na tũtiũĩ. Tũretua tũrĩete na tũtirĩete. Tũretua tũrĩ athure na tũtirĩ athure. Tũretua tũrĩ amũre na tũtirĩ amũre. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũtũhe iheo ciaku tuonere wĩra waku haraihu. Ũtũhe ũtungata waku tuonere ũtungata waku haraihu. Ngai hingũra maitho maitũ. Nyoni ici nĩ ciaku. Na ũũgĩ ũrĩa ihũthagĩra nĩ waku. Na ũũgĩ ũyũ nĩguo ũtũmaga ciake itara ciacio handũ haraihu mũno. Ũũgĩ ũyũ nĩguo ũtũmaga nyoni ici ciũmbũke cirorete o kũrĩa ikwenda. Na nyoni ici itirĩ mũrigo tondũ tinguĩre mũtharaba-inĩ. Na ithuĩ tũrĩ bata gũkĩra nyoni. Ithuĩ tũrĩ bata gũkĩra nyeki cia gĩthaka iria warutire Suleimani ũhoro wacio. Wamũringithanirie na gĩtoka kĩa mũtitũ. We wĩ Ngai. Ti itherũ twĩ bata gũkĩra ona indo iria ciothe irĩ thĩ.
twibata gukira ona nyoni cia rĩera-inĩ, twibata gukira nyamu cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoigo tũhe ũũgĩ waku Ngai, tũhe ũũgĩ waku Jehova, tũhe ũũgĩ waku Ngai. O mũndũ nĩeĩtĩrie ũũgĩ wake kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, mũthithũ wa ũũgĩ ũrĩa ũigĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩguo ndetia ũngaĩre. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. He rũrĩmĩ rwa kwaragia mũgambo waku Ngai, he rũrĩmĩ rwa gũgũtĩithagia tu Jehova, he rũrĩmĩ tu rwa kwaragia mũgambo waku, na ũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩ mũthithũ ũrĩa ũigĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ta ũrĩa ũtũrutire mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũtũigĩire mũthithũ ũthamaki-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthithũ wa ũũgĩ nĩguo twakinyĩra, mũthithũ wa ũũgĩ nĩguo twetia, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia mũthithũ wa ũũgĩ. Ndetĩria athuri aya mũthithũ wa ũũgĩ, ndetĩria atumia aya mũthithũ wa ũmenyo, ndetĩria anake na airĩtu na ciana nyinyi mũthithũ wa ũũgĩ na ũmenyo, ndetĩria kĩgongona gĩkĩ mũthithũ wa ũũgĩ no taũku wa maũndũ. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ndametĩria mũthithũ wa ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, uga na hinya, na ithuothe tuge, ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereria nĩ kĩguni ũtũũro-inĩ waku, nĩ kĩguni mũthiĩre-inĩ waku, nĩ kĩguni mũhũndũkĩre-inĩ waku, nĩ kĩguni mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra. Tondũ ũũgĩ, Bwana asifiwe sana, ũrĩ o harĩa mũthithũ-inĩ harĩa Ngai atũigĩire mĩthithũ, Mwathani arogocwo. Harĩa ũigĩirwo mũthithũ wa Ngai hena kĩenyũ kĩa ũũgĩ, uga wenyũrĩrwo nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na kĩ? Na mũtũrĩre na rũgendo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhingũra maitho, na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, na Ngai witũ arokũhe ũtaũku. Ũtungata ũyũ mũratungata wa kĩgoco, Ngai arotũma ũhingũke maitho wone mĩnyororo ĩrĩa kuohete ya kĩhumo gĩaku. Kĩgoco-inĩ gĩkĩ Ngai aromĩtuanga. Mĩrimũ ĩrĩa ũrwarĩte ĩrĩa ĩgiaga mĩĩrĩ ĩno ĩkuaga na mĩĩrĩ ĩno ĩtatũraga, kuma kĩgoco-inĩ gĩkĩ Ngai arokũhonia. Kũrĩa ũhatĩte orohatũrwo nĩ kĩgoco gĩkĩ, kũrĩa ũhingĩrĩire orohingũrĩrwo nĩ kĩgoco gĩkĩ, kũrĩa ũtarona tuĩka wa kũhingũra maitho ũrĩa maandĩko maroiga, ũtuĩke wa kuona haraihu nĩ ũndũ wa kĩgoco gĩkĩ. Ndũgakuue ũndũ ũyũ ũguo, no nĩ ndarekereria hinya wa kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na ndarekereria ũtugi wa Ngai wĩyoere ũndũ ũrĩa ũbataire, tondũ kwĩna mũthithũ wa indo ciaku kũrĩa igũrũ kwa Baba, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire. Ũndũ ũrĩa ũrakũgĩtĩra hinya kĩgoco-inĩ gĩkĩ, ũrohũthĩrwo nĩ maũndũ, ũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda, ũrotwarana na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũrona ta wĩ hakuhĩ no ũkona ta wĩ mairo nyingĩ, Ngai aroũrehe gĩthũri-inĩ gĩaku, Ngai arokũhotanĩra. Ũndũ ũrĩa ũrona ta ũtangĩnyita wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũrona ta ũtangĩgacĩra, ndaria kũgacĩra kwaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ macio wĩcirĩtie magakũnogia, maũndũ macio wĩcirĩtie magagũtanga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgoco. Mĩtangĩko ĩyo ĩrocoka kusimu, mĩtangĩko ĩyo ĩrocoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai arokũririkanĩra rũciaro rwaku, Ngai arokũririkanĩra wĩra wa moko maku,
Ngai arokũririkanĩra maũndũ maku mothe, na Ngai arokũririkanĩra kĩheo gĩkĩ akũhete. Kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩa kĩgoco kĩrohingũra njĩra, kĩrotũma ũkinyĩre athamaki, kĩrotũma ũkinyĩre anene, kĩrotũma ũikare metha-inĩ ĩmwe na anene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũkũgiwo, mũrigo wĩ mũkuĩ, mũrigo wĩ mwĩke atĩa, ithuke wĩ mwenjere, mĩtaro wĩ mũthikĩre, ũkohĩtũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkĩohĩtũke ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũhĩtũka, na nĩ ndĩrona haraihu, nĩ ndĩrona haraihu, niĩ nĩ ndĩrona haraihu. Bwana asifiwe sana. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrona haraihu, ambĩrĩria gwetha njĩ ya gũkinya harĩa ũrenda gwĩka atĩa, ya gũkinya harĩa ũrenda gwĩka atĩa, na ndũgathiĩ ũhingĩte kĩ, githĩ ti maandĩko matwĩra? Ũguo nĩ ũhingũrie ma, we ndũrĩ gĩtumumu, ũrona nginya rũciũ na rũu rũngĩ na rũu rũngĩ, matukũ mothe nĩ ũramona na me guoko-inĩ gwaku. Wĩke na ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũũgĩ ũyũ wa Ngai ũhũthagĩrwo nĩ nyoni, niĩ nĩ ndarega. Ndũkũhũthĩrwo nĩ nyoni ndĩ muoyo, rĩu nĩ ũhũthĩrwo nĩ nyoni ndĩ irima. Ũguo nĩ niĩ ngũhũthĩra ithenya-inĩ rĩa nyoni. Mwathani arogocwo. Nawe wenda kũhũthĩra nĩ ha? Gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie. Kora kiuga na mĩhehu, kora kiuga na guoya, kora tigĩra ũcio mũriganĩtie, kamũkũbangĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngũhũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũrĩa nyitĩte, ona itarĩ mũraihu, ona wĩ mũkuhĩ wone nginya na wona matukũ marĩa mareka atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhingũria maitho maitũ, no taũkwo nĩ njĩra ĩrĩa ũkũge. Haleluya. Na njĩra ĩyo ũkũgera mĩrigo yothe na mĩnoga yothe, Jesũ nĩ amĩkuire mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩoĩ ruo na thĩna wa rũgendo, nĩkĩo andeclare akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Ũrĩa nyumĩte thutha, marima niĩ nĩ athike, ithuke niĩ nĩ anjehere, ona gũtirĩ kĩndũ kĩragiria nyonero. Bwana asifiwe sana. Rũciũ rwaku rũrogacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũciũ rwaku rũrotherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũma maitho maku mone nginya rũciũ, na Ngai arotũma ũũgĩ wake ũrĩa wĩ mũthithũ-inĩ wake atũnengere, nĩ tondũ nĩ Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩai na ũtugi wa Ngai na mũgĩe na wega wa Ngai na mũiyũrwo nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ihiga-inĩ rĩrĩa ũkinyĩte, tondũ nyamũ ĩno ĩikaraga ndwaro-inĩ cia mahiga, ihiga-inĩ rĩu ũikarĩte rĩtingĩenyenyeka, tondũ ihiga nĩ mwene muoyo. Ihiga nĩ Jesũ Kristo. Ihiga rĩu ũkinyĩte na rĩu ũikarĩire rĩtingĩkũgũithia irima, nĩ gũkuoya rĩgũkuoya, rĩkwĩra mwana wakwa gerera ha, gerera ha, gerera ha. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai itwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia ũũgĩ waku na ũmenyo waku nĩ kĩgĩna ũtũigĩire. Tũnengere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge ugai na hinya, na ithuothe tuge
Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 ni twamwitira igongona ria single mothers na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu gatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace Wangari mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo Ngai ni mwihokeku kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mutiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ tutikoretwo tũkwĩrĩirwo Ngai atoĩ tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu ndĩ mũhonoku ndĩ single father nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri mwĩ karibu inyuothe single father single mothers na atumia ndigwa Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe wĩ mũnyiti ũgeni.
Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Ithuĩ timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irongo kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githire. Nitukinyitanire hamwe, onawe nitwakunyita ugeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ugeni. Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo, kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githire na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njatha-ini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugiuka muthenya ucio. God bless you.
kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV.